Ngatho studio na nima uranyamukira kuma mwena wa Moro guku ni kaunti-ini ya Naikuru. Muthenya wa umuthi tabarira-ini ya uge waku tugikimurika umenyereri wa maria maturigiceirie na ta uri urakiona ngiri so mili-ini kana kuria mbao igikoragwo igiaturangirwo haria ngukorwo ngiaraniria na aria makiendagia mbao hamwe na umwe wa aria makihandaga miti guku mwena wa Moro. Hihi tugikwiriria tukianjia na maritwa maku twire hihi ri ikinya ria thirikari gwitikiria muteme miti muriyukitie atia? Thirikari ni ikite wega nundu wa kuhingura mititu na turacokeria president ngatho nundu wa kurora maria maturigiceirie ta ni araugire ni ekuhanda miti bilioni 15 na ithui andu a gutema miti na ithui ni turanjika kamua ni twathi gutema miti ni turera akurima mahande miti nigetha gutikae gukorwo kwina kiangazi. Na president ni araugire iratemwo miti ira mikuru ndiratemwo miti ira itari mikuru iria machua ni iratemwo ino ingi iratiganwo nayo koguo turatema miti yothe mikuru ti miti ira itari mikuru na andu aya aicagi-ini ni turamera mahande miti kwa wingi pio nigetha tumenyere maria maturigiceirie. Ithuĩ tũrĩa atemia miti ri he mubango twinaguo wa gutarica tuta cia guita miti pio nigetha tukahe akurima twatema miti tukamahe miti makahanda nigetha mahande miti kwa wingi pio. No uhoro uyu wa gutema miti wa gwitikirio gutema miti nie ndungenetie tondu thiini wa watho wa Kenya Forest Service kuri CFA ni kuri watho Act 34 2016 yugite ati miti yothe igitemwo kuri muingi ni ubatie ku benefit na mutitu ucio okorwo ni 30% ya mutitu ucio mbeca iria cionekana okorwo ni milioni 100 milioni 30 citabatie gutigwo hau kuri somire maruta mbia icio makiruta oguo hena CFA me hau niguo maheo 30%. Koguo ithuĩ hatire kindu tukoretwo tugiteithika nakio na tutiri akenu ona turenda undu ucio urugame twambe tuikarire njung'wa tucire. Na hihi ri thirikari ni ikoretwo ikimugurira miti kana ona ringi ikimuhe miungurwa iyo ya kuhanda mititu-ini na micii-ini? Riu ri thirikari ndikoretwo igututeithia tondu ni wona gicunje kiu gia 30% nikio gia gufundithia aikari ai maturo uhoro wa miti na gicunje kiu gia 30% nikio kiagiriire ithuĩ twigurire maratathi ti matugurire na indo iria irendekana cia miti. Koguo ri mbeca icio ngikorwo tutirona tutibataire kuheo ni somiru kana niki hena 30% okorwo ni milioni 100 milioni 30 citigagwo hau either cigateithia gwaka cukuru kana igateithia na thari no tutionaga. Riu tutiri akenu ona ucio ti undu wa gutukenia nginya tucire tuone ni wakinyanira. Ni ngatho mwiroreri wa Inooro TV acio ni kana ucio ni umwe wa aria makirwagira maria maturigiceirie na agitongoragia mihango ya kuhanda miti guku matura-ini nio magitagwo CFA kana Community Forest Association aria magikoragwo magiteithiriria hari umenyereri wa miti na no twakiaraniria na Somila na agitwira nao no marageria gugitigirira ati maratema miti iria mikuru na makanyita ona itemi ria gutigira matema miti kuria matema ni macokia ingi mieru nigetha gutigirira maria maturigiceirie matina githuka. Ni undu wa mahinda ndire no undu ngiguongerera nguhundura mwaro na studio kuma guku mwena wa Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.